Orege muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves International Television, na wewe wendete ngerekano cia Kiari wa Prestige, ndoka na ngerekano ya muturire. Na ngerekano ici ri tukaga tukeruta tugathoma uma na stress ri kana utakumenyaga undu ri ukamenyera hau. Na njitagwo Kiari Prestige thini wa Facebook na YouTube channel yakwa ni Pacific Waves International TV. Ogorona hau gitamba kiukire no kiugo television ukandika TV. No muthi ngwendaga turanie andu ni mathia kanitha na andu ingi ni maraiga ni ahonoku na nita utuikite ohonokio utuikite rwimbo rweru mundu wothe arathia kiuga mwathani agocwo ona ni uratiga guthii kuga mwathani agocwo tondu andu mekwina tari uria kwiragwo. Ndienda tuthome maandiko me haha na njoke kuhe ngerekano ya mutumia umwe. Maandiko marauga atiriri munjitaga mwathani mwathani niki na mutiikaga maundu maria ndimwiraga. Maandiko ni maugaga ithui niguo Paulo aririe kanitha kimera twikai marua marathomeka na muti umendikaga na maciaro maguo. Mutumia umwe ari mutongoria wa kanitha niwe wari chairlady na chairlady ri pastor wao ni amwitikitie muno na ni amuhitukitie na no igwe kundu to igwe fake ni kure kundu kuingi muno twata gwikira mask no gwaku ndungihota gwikira mask na muno ona kure urutaga wira kaingi no riteretha no gwaku muthuri waku niwe wihonokio waku mutumia waku niwe wihonokio waku ciana ciaku nicio wihonokio waku. Mutumia uyu gutiri kiugo atetaga muthuri wake na chairlady wa church. Riu muthuri athia muthuri igitwo ni aheo biu no athuri meho makoro maigitwo na aheo nginya agithie ndecokete na thiini aina miriri uguo ni tena iguku ni kuhinyiririo ni mutumia na kuikirwo heho citwe katika kaigwelete kuraka. Riu ri muthuri ni athire gwi pastor tondu agithia kanitha yo kira pastor mutumia akoka guku na ni ndimwendete na ni ndimwaya ruthoke kanitha na ndiukani ukimui agikiuga ritwa riake kirwo ucio ri ona ni chairlady witu ni tumwihokete tumwendete kirwo riu ni mutungatiri ndoka tondu gutiri kiugo githino mutumia ucio atanjitaga. Pastor kimwira ciugo ta iriku ni akigwetire ciugo ciothe ngoma ya mundurume nginya ni etagwo kihuno we kahuno gakehera na ku. Pastor kimwira mutumia ucio kaba umwethere kundu kungi no ti kuu. No atumia mena maikara kanitha macemete no maandiko maugaga atia twikaraga nyumba-ini ya Ngai tucemete mena handbag atumia mena handbag. Pastor akimwira tugwika uguo agwetaga rina ri o muthenya no mwakanume. Pastor magikirana na muthuri uyu tugwika uguo tuguthie nawe kindu thaa igiri cia utuku we wingire wambe utige murango-ini naguo mekire. Pastor magigioka na muthuri akiringaringa kuingira ri pastor agitigo murango-ini muthuri kuingira ri tumia kira ciana ngomere ya muthuri ni aingira kihuno kia mundurume woko rugamite uguo arume ake ringi makiro marugame we ni woyaga moko tio tindo kihiuria mefuta guku kena mundu agithia kiugaga ni ithe wa ng'ani ndio pastor no araigua icio ciothe kihuno kia mundurume. Mutumia muthuri akimwira ndukihe irio uria irio woko rugamite uguo tutigikuhagire utuike irio uria ni ciana ndoka wihandite coka ukagwitia irio coka kuuma ukaheo. Muthuri akiuga ndukihe mai ma gwithamba ndunethamba kuuma kihuno giki ndio wanyumire naku ndikane maitho ndahingite ngikuhingira. Mutumia akiga akinainaga uguo
muthuri ri o gatene karia gake ikaraga aingi muno na athuri aingi muthuri mekirirwo hewa kimenya ni ngukira ki nditinda ngicokaniria na mutumia uyu muthuri agikira after ndagika 2 mutungatiri akiringaringa murango kuringaringa murango mutumia niwe wahiukira murango-ini aikona pastor oi pastor mwathani agocwo dada mwathani agocwo muno mutungatiri haleluya Jesu ni mwathani ni andidia wega ndimwihokete na ni murata wakwa ndukingira ukigeithie muthe ithe wa twana ne haha pastor agikingira ikigeithia mzee twana tukirwo Dani toka ohagera gacai na matibe mau ma njamba ri ukiorugire baba wanyu marie na pastor Ngai ni atumenyerere ni atukite wega agatuturia na ngwataniro na muthuri wakwa na turamukena na turamugoca Ngai. Pastor agikiria magikiria gacai kega karugirwo wega muno na tumatumbi na pastor agikiumagario ni oeri riu na mutumia ni wokwira muthuri ithe wa Dani tutikiumagaria pastor tamukinye gate-ini njira ya mundu umwe ithiagirwo gutuka. Pastor agithie no ni aturaga amenyaga ena hinga kanitha-ini yuma ngerekano ya muturire muini ainire akiuga andu ni marekererio mathie kanitha maigirirwo moko na mabatithio no matikarekwo merire uthia kanitha niki kana wewe umwe waria metaga Ngai mwathani na matigakinya batu titago kiari wa Prestige kuma guku Seattle Washington mwena wa America na ndigikoragwo na uru na mundu ni muthe utari uru na mundu no ndikire kahuno ndire ki Ngai muthuri ucio gutire kiugo atetagwo ngerekano ya muturire ni ngatho ni gutwihoka.